Mimi naitwa Mary wa kutoka Shosho, na ninataka kushukuru sana mwenye amenipea hii unga. Engineer Peter, thank you so much, maana wewe ndio umefanya Washosho wa kule. Peter Kiburu, thank you so much, God bless you. Na niseme ya kwamba kuonyesha Washosho pahali sisi tunapikanga hapa nje. Washosho wanakuja na wapima blood pressure. Already najua Shosho Veronica pressure yake iko namna gani, ya Shosho Mary najua iko namna gani, na hata sukari nimejua iko namna gani. Kwa hivyo kutoka Shosho tu haha kamutini, na doria wehoni ati kamuti gaka niko Mary utagira wira wa Ngai. Koguo doria kwenda kuga ni ati kamutini gaka noho ndimaheaga kiugo kia Ngai, na ndirenda kuwishia andu Merry Christmas. Thank you so much. Na njuge for those people that support me, wira uyu ndingihota ndi wika, ni tondu ni ona no njage kunyita muti uyu mathaa mau manyitagwo. No ndoria kwenda kuga ni ati ministry hanaga tari kunyita muti ucio, koguo ndire hindi ngirekia. Na njuge mimi Mary wa kutoka Shosho. Shosho, unasikianga aje Shosho nikikuja nikupime? No warie Githweri Shosho kana ukaria na Gikuyu? Ni Gikuyu. Aya, Ni njiguaga wega ya guthimwo, ningĩ nĩngoragwo na cukari igũrũ, mbeca, na nĩngenagĩrĩra kaũndũ gaka ga Shosho nĩ tondũ ona mĩrĩre nĩ ĩkĩrehaga thĩna, na ĩtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na nĩngenaga ona magĩtũheaga. Ngai amarathime na meke wega tondũ mĩaka nĩ yagĩkinya harĩa yagĩrĩire ĩrĩa tũrahota kwĩbarabaria. Ũguo no njuge atĩ mũtũheage tondũ na ithuĩ tũkinyĩte hau nĩgetha inyuĩ mũkaheo. Koguo njoke njuge ũũ, kaũndũ gaka ga Shosho haha noho thimagĩra Shosho cukari, ngamathima blood pressure, twĩna macini. Na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ macini ĩno ndagũrĩirwo nĩ Kamau, Ngai aromũrathima. Inyuĩ mũrũgamaga na wĩra ũyũ, tũindo tũtũ twa gũthima blood pressure, Kamau harĩa ũrĩ Ngai akũrathime, nĩ tondũ nĩ ũtũmaga Shosho menye pressure yao ũrĩa ĩhana. Ũrĩa ngwenda kuga kamũtĩ-inĩ gaka rĩrĩa ũgatwetha na kũu ũkore hatirĩ kamũtĩ, ũkamenya ithuĩ tũtirĩ hau, ithuĩ tũkoragwo haha he kamũtĩ. Na mũthuri mwene itũ nyũmba mũciĩ ũyũ, wherever you are Peter, Ngai akũrathime. Thank you so much. Gũkena nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũcayagĩra mũthĩni, nake hĩndĩ yaku ya ũru Ngai nĩ agakũririkana, na Ngai nĩ akahurunja thũ ciaku, na wĩ gĩtanda-inĩ wĩ mũrwaru Ngai no agakũhonia. Ukisoma Psalms 41 itakuelezea hiyo mambo yote, na Mungu awabariki. Na ile kitu nataka kusema ya kwamba Kenyans tuwe tunajali maslahi ya wazee, kwa sababu na wewe unazeeka siku moja, na wewe utataka kuangaliwa. Thank you so much.